Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ wĩ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, he rwĩmbo tũinaga rũkoiga atĩrĩrĩ: igua wega ciugo cia Jesũ, cia muoyo na ningĩ cia ma. Andũ atheru ũririkane mendete gwathĩkĩra watho. Ĩno nĩ lesson ya 10 na kĩongo kĩayo nĩ njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Ĩno nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 30 ya November nginya December tarĩki 6 mwaka wa 2024. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Awa nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka tũkĩhingũra kiugo gĩaku, twa Roho waku Mũtheru atũtongorie, na o mũndũ harĩa arĩ ũmũigĩrĩre gĩkeno gĩaku nĩ kũigua kiugo gĩaku, na ũmwehererie maũndũ mothe mangĩmũhĩngĩca kiumia gĩkĩ, akũrũmĩrĩre na akwende na agwathĩkĩre. Twahoya tũguo twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 11 kana November tarĩki 30 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 20, Johana 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, Danieli 7 mũhari wa 27, Johana 14 kuma mũhari wa 5 nginya wa 11, Johana 1 mũhari wa 14, Akolosai 1 mũhari wa 16 na mũhari wa 17, na Johana 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 40. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 18 ugaga atĩrĩrĩ: gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ wona Ngai o tiga mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa ũikarĩte hamwe na ithe, na nĩwe ũtũmĩte amenyeke. Mũthikĩrĩria, injiri ya Johana ĩgayanĩtio maita mana. Kĩambĩrĩria nĩ Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18. Ibuku rĩa ciama nĩ Johana 1 kuma mũhari wa 19 nginya Johana 12 mũhari wa 50. Ibuku rĩa riri nĩ Johana 13 kuma mũhari wa mbere nginya Johana 20 mũhari wa 31, na kũrĩkĩrĩria nĩ Johana 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 25. Kinyanagia na hau wĩruti ũkoretwo ũkĩmũrĩka kĩambĩrĩria na ibuku rĩa ciama
kuonania Jesũ nũũ kũhĩtũkĩra ciama, kwaranĩria na ũrutani. Wĩruti rĩu wĩ gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa Johana, nĩkĩo ibuku rĩa riri. Ũndũ wa kwendeka, uge maita 7 wĩ igweta wa niĩ ndũire, nĩ wakĩte ndaraca gatagatĩ ka ibuku rĩa ciama na ibuku rĩa riri. Niĩ ndũire aroneka he mũgate wa muoyo thĩinĩ wa Johana 6, mũhari wa 35, wa 41, wa 48 na wa 51. Ũtheri wa thĩ thĩinĩ wa Johana 8, mũhari wa 12 na Johana 9, mũhari wa 5. Mũrango thĩinĩ wa Johana 10, mũhari wa 7 na mũhari wa 9. Mũrĩithi ũrĩa mwega thĩinĩ wa Johana 10, mũhari wa 11 na mũhari wa 14. Kũriũkio na muoyo thĩinĩ wa Johana 11, mũhari wa 25. Njĩra, ũhoro wa ma na muoyo thĩinĩ wa Johana 10, mũhari wa 7 na mũhari wa 9. Na mũthabibũ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa Johana 15, mũhari wa 1 na wa 5. Wĩruti wa kiumia gĩkĩ ũkwambĩrĩria na muoroto wa kuganĩra ũhoro na kĩambĩrĩria kĩaguo, hamwe na bata wa gĩcunjĩ kĩa Jesũ agĩthambia arutwo ake magũrũ. Na thutha ũcio agarũrũkĩre uge wa niĩ ndũire thĩinĩ wa mũrango wa 14, harĩa ugaga niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Ĩno nĩ lesson ya 10, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 1, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ndamũhe ngerekano. Nĩ ndamũhe ngerekano. Thĩinĩ wa kuganĩra ũhoro ibuku-inĩ rĩa Johana 13 nginya Johana 17, nĩ harĩ na arutwo kwĩrwo ũhoro ũkoniĩ mahinda marĩa maroka. Mũbango wa mwandĩkĩre ũhanaine na wa Musa akiuga ũhoro thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, kana Jakubu akĩrathima ciana ciake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 47 nginya kĩambĩrĩria 49, kana motaro ma Daudi kũrĩ Suleimani thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene rĩa mbere, kuma gĩcunjĩ kĩa 28 nginya kĩa 29. Jesũ nĩ ahoreririe arutwo ake nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwake, akĩmerĩra mũteithia wa gũkorwo ho handũ hake. Akĩratha kĩeha kĩrĩa gĩgoka thĩinĩ wa Johana 15 nginya Johana 16, na akĩũmĩrĩria arutwo ake maikare marĩ ehokeku thĩinĩ wa Johana 15. Mũthikĩrĩria rĩu tũgũthoma Johana 13 kuma mũhari wa 1 nginya wa 20, tũcokie ciũria ici. Nĩ kĩĩ gĩekĩkire haha na nĩ kĩĩ rũgano rũrũ rwĩ rwa bata? Nĩ maũndũ marĩkũ Jesũ endaga kũrutana? Nĩ tũthome Johana 13 kuma mũhari wa 1 nginya wa 20, no haha tũkwamba gũkinyia wa 6. Yugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, gwatigĩtio hanini gĩathĩ gĩa Bathaka gĩkinye. Jesũ nĩ amenyete atĩ ihinda rĩake rĩa kuma gũkũ thĩ athiĩ kũrĩ Ithe nĩ rĩakinyĩte. Na tondũ nĩ endete arĩa marĩ ake gũkũ thĩ, akĩmonia ũrĩa amendete nginya kĩrĩkĩrĩro. Na rĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, mũcukani nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra ngoro-inĩ ya Judasi Isikariota mũrũ wa Simoni meciria ma gũkunyanĩra Jesũ. Jesũ nĩ amenyete atĩ Ithe nĩ amũhete ũhoti wa maũndũ mothe, na atĩ oimĩte kũrĩ Ngai na acokaga kũrĩ o Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ agĩũkĩra, akiuma hau marĩagĩra, akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩoya taurũ akĩyoha njohero. Thutha wa ũguo agĩitĩrĩra maaĩ kĩraĩ-inĩ na akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, akĩmagiragia na taurũ ĩyo eyohete njohero. Na akinya harĩ Simoni Petro, Petro akĩmũũria atĩrĩ: hĩ, Mwathani, we nĩwe ũgũthambia nyarĩrĩ? Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 13, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũkinyie wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ: ndũngĩmenya ũrĩa ndĩreka rĩu, no thutha-inĩ nĩ ũrĩmenya. Petro akĩmwĩra atĩrĩ: aca, we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthambia nyarĩrĩ ciakwa. Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ: itangĩgũthambia, ndũngĩgĩa ngwatanĩro na niĩ. Simoni Petro akĩmũcokeria atĩrĩ: Mwathani, ndũgathambie o nyarĩrĩ ciki, no gĩthambie moko o na mũtwe. Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ: mũndũ wĩthambĩte mwĩrĩ abatairio nĩ gwĩthamba o nyarĩrĩ ciki. Mwĩrĩ wake wothe nĩ mũtheru, na inyuĩ mũrĩ atheru o na gũtuĩka ti inyuothe. Nĩ gũkorwo nĩ amenyete ũrĩa ũkamũkunyanĩra,
na nĩkĩo oigire atĩ ti othe marĩ atheru. Arĩkia kũmathambia nyarĩrĩ, akĩhumba nguo yake ya igũrũ na agĩcoka harĩa aikarĩte. Akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ mwataũkĩrwo nĩ ũguo ndamwĩka? Mũnjĩtaga mũrutani na mwathani, no ũguo nĩguo kũrĩ nĩ gũkorwo ũguo nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, kuona atĩ niĩ mwathani na mũrutani wanyu nĩ ndamũthambia nyarĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo mũthambanagie nyarĩrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndamuonia kĩonereria nĩguo mwĩkage o ta ũguo ndamwĩka. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ ndungata nene gũkĩra mwathi wayo, kana mũtũmwo agakĩra ũrĩa ũmũtũmĩte. Kuona atĩ rĩu nĩ mũmenyete maũndũ maya, nĩ mũrĩrathimagwo mwameka. Ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, nĩ njũĩ arĩa thurĩte, no ũhoro ũyũ nĩ wa kũhingia maandĩko marĩa moigĩte atĩrĩ, o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake nĩ angarũrũkĩte. Ndĩramwĩra maũndũ maya rĩu matanekĩka, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩkĩka mũrĩnjĩtĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ we. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ũrĩa wothe wamũkagĩra mũndũ ũrĩa ndũmĩte, nĩ niĩ mwene amũkagĩra, na ũrĩa wothe ũnyamũkagĩra, amũkagĩra ũrĩa wandũmire. Mahinda-inĩ ma Jesũ atũũri a thĩ ĩyo mekagĩra nginyĩra, na arĩa angĩ magathiĩ matarĩ iratũ. Magũrũ mao makoragwo na gĩko na rũkũngũ. Warĩ mũtugo ndungata kana ngombo gũthambia magũrũ ma arĩa mathiaga kũrĩa irio. No gũtiarĩ na ndungata iruga-inĩ rĩrĩa Jesũ arĩaga irio ciake cia mũthia na arutwo ake. Ũndũ ũrĩa wamakirie andũ othe, Jesũ we mwene agĩũkĩra kuma metha-inĩ ya irio na agĩthambia magũrũ mao mothe. Gĩĩko gĩkĩ gĩtarĩirio thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 4 na 5 na ũriku, nĩguo kuonania mwathi agĩĩka gĩĩko mũndũ atangĩtĩkia gĩa kwĩnyihia. Gũtarĩria ũrĩa Petero acokirie, Johana 13 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11, nĩ kũrikagĩria kũmaka na kũrega gwĩtĩkia kwa arutwo nĩ ũndũ wa gĩĩko kĩa Jesũ. Kũngĩhoteka atĩa Jesũ, mwathi, Mesia, akorwo agĩĩka gĩĩko gĩa kwĩnyihia ũguo? Petero akĩrega Jesũ amũthambie nyarĩrĩ, nake Jesũ akĩmwĩra wona arega amũthambie, ndarĩ na ngwatanĩro nake. Nake Petero agĩkiuga thambio makĩria ya nyarĩrĩ, kuonania wendi wake gũkorwo arĩ na ngwatanĩro na Jesũ hingo ciothe. Bata wa gĩĩko kĩa Jesũ kwohithanĩtio nawe nĩwe ũ? Augĩte thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 13 atĩ we nĩwe mwarimũ na mwathani. Ũguo nĩguo mamwĩtaga, nake agakĩonania nĩma nĩguo. Marĩtwa maya maronania hinya na ũhoti. No Jesũ agacoka akarutana hinya na ũhoti ciagĩrĩirwo kũhũthĩka gũtungata, no ti ũndũ wa kwĩnenehia. Kanitha wa Kĩadventista nĩ woete mũhiano ũyũ wa Jesũ na kuoya igongona rĩrĩa rĩtagwo igongona rĩa wĩnyihia, rĩa gũthambania nyarĩrĩ, ta njĩra ya kwĩharĩria nĩ ũndũ wa metha ya mwathani. Mũthikĩrĩria, igongona rĩa kwĩnyihia rĩrakũruta atĩa kũrũmĩrĩra makinya ma Jesũ na gũtungatĩra arĩa angĩ na kwĩnyihia? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 2, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ hatarĩ nganja nĩ ngoka rĩngĩ. Hatarĩ nganja nĩ ngoka rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ watũmire Jesũ arie ciugo ici? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: mũtigatangĩke ngoro, mwĩhokei Ngai, ona niĩ mũnjĩhoke. Thĩinĩ wa nyũmba ya Baba kũrĩ na ciikaro nyingĩ. Gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩngũthiĩ kuo kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ na ndamũthondekera handũ-rĩ, nĩngacoka ndĩmũgĩĩre, nĩgetha ona inyuĩ mũkoragwo harĩa ndĩ. Mũthikĩrĩria, mũico wa Johana 13, Jesũ augire nĩ egũthiĩ thĩinĩ wa mũhari wa 33. Uge wake ũgĩtũma Petero amũrie nĩ kwa arathiĩ. Arutwo matiramenya Jesũ araria ũhoro wa gĩkuũ gĩake, kũriũka na kwambata matu-inĩ. Petero akiuga nĩ eharĩirie kũiga muoyo wake thĩ thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 37. Na haha nĩho Jesũ arathire Petero nĩ akamũkana thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 38. Nĩ thĩinĩ wa maũndũ maya Jesũ arera arutwo ake matigatangĩke ngoro,
Hau twathoma Johana 14 mũhari wa mbere. Kiugo gũtangĩka gĩtaũrĩtwo na Kĩyunani ta taraso, naguo nĩ kuuga kunjuga, kumbuthũra na gũtukanĩrwo. Na ti ũndũ wa kũmakania kuona atĩ arutwo nĩ magatukanĩrwo. Na nĩguo kũmateithia matikanyitwo nĩ guoya, akiuga ũrĩa nyũmba-inĩ ya ithe kũrĩ na cikaro nyingĩ. Nĩ arathiĩ kuo akamathondekere handũ. Ciugo ciake cirona mbere ya makũmbĩ ma mũtharaba nginya ihinda rĩrĩa agacoka gũkũũra andũ ake. Ararora kahinda karĩa mũtino wothe wa mehia ũkaninwo biũ, ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa 27, riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ wathani na ũhoti na ũnene wa mothamaki marĩa marĩ gũkũ thĩ guothe cinengerwo andũ arĩa atheru, andũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wake nĩ ũthamaki wa gũtũũra nginya tene na tene, nao athani othe nĩ makamũhoyaga na mamwathĩkagĩre. Jesu arauga, na ndathiĩ nĩ ngacoka ndĩmũgĩre nĩgetha ona inyuĩ mũkoragwo harĩa ndĩ, thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 3. Hatarĩ nganja gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro gĩa gũcoka gwake hingo ya kerĩ. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma twĩhoke kĩĩranĩro gĩkĩ? Aingĩ no mauge kũhinga kwa ũrathi wa Bibilia, na nĩma, no thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 3 gĩtũmi nĩ ngũrani. Mũhari-inĩ ũyũ kiugo nĩ ngoka, nĩ ũndũ wĩho rĩu no rekĩka, rũthiomi-inĩ rwa Kĩyunani, kuuga nĩ njũkĩte. Ũyũ nĩ ũhũthĩri wa rĩu na Kĩyunani wĩtagwo kũhũthĩra kwa ihinda rĩroka rĩu. Nĩ gĩĩko gĩgekĩka, no tondũ wa gwĩtĩkia hatarĩ nganja gĩĩko kĩu nĩ gĩkahinga-rĩ, gĩtaragĩrio ta kĩrekĩka. Ũguo no tũhote gũtaũra atĩrĩrĩ, oma nĩ ngacoka rĩngĩ. Gĩtũmi kĩa mwĩhoko witũ wa gũcoka kwa Mwathani umanĩte na kũhinga kwa ũrathi wa Bibilia. Hamwe na ũguo, nĩ tũrĩ na kwĩhoka nĩ ũndũ wa mwene kĩĩranĩro. Nĩaugire na ma nĩ agacoka kũiyĩra andũ ake. No tũgĩtĩkie tondũ wa ũrĩa wakĩheanire. Mũthikĩrĩria, mũtharaba ũtũrutaga atĩa ũma wa gũcoka kwa Jesu hingo ya kerĩ? Hatarĩ gũcoka rĩa kerĩ, nĩ wega ũrĩkũ twekĩirwo nĩ gĩkuũ kĩa Jesu rĩrĩa okire thĩ rita rĩa mbere? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ niĩ nĩ niĩ njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na muoyo. Niĩ nĩ niĩ njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na muoyo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 14 mũhari wa 5 na wa 6, tũcokie ciũria ici. Toma oririe kĩũria kĩrĩkũ gĩa kũrĩa Jesu athiaga, na Jesu amũcokeirie atĩa? Nĩ tũthome Johana 14 mũhari wa 5 na mũhari wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Toma akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, njĩra tũngĩkĩmĩmenya atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Mũthikĩrĩria, kĩũria gĩa Toma kĩronekana kĩna gĩtũmi gĩa kũigana. Angĩkorwo ndũĩ kũrĩa mũndũ arathiĩ-rĩ, ũngĩmenya atĩa njĩra ya kũmũrũmĩrĩra? Jesu agarũranirie kĩũria na kuuga atĩ we nĩwe njĩra. Njĩra ya gũthiĩ kũ? Njĩra ya gũthiĩ kũrĩ ithe. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa Injili, ibuku-inĩ rĩa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 18, ngwatanĩro ya hakuhĩ harĩ kiugo kana Jesu Kristo na ithe nĩ ĩrekĩrĩrwo. Johana 1 mũhari wa 18 ĩrauga mũrũ wa mũmwe, gũtaũrwo kwega haha nĩ wa mwanya, eta Ngai nĩwe ũtũmĩte ithe amenyeke. Kũmenyithania thĩinĩ wa mũhari ũyũ nĩ kiugo gĩa Kĩyunani nĩkĩo exegomai, no taũri wakĩo nĩ gũtaarĩria, gũtaũra kana gũthathaũra. Haha nĩho tũrutaga kiugo exegesis. Nakĩo ũtaũri wakĩo nĩ kũruta na kũmenyithania ũrĩa kũrĩ. Ũguo Jesu nĩwe wa gũkinyia mũndũ kũrĩ ithe, ũrĩa ũtaũraga kana agatarĩria ithe kũrĩ thĩ ĩgwĩte mehia-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩwe njĩra ya gũthiĩ kũrĩ Aba. Atarĩ ho, nĩ tũnyihĩirwo nĩ ũmenyo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 14 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesu eheririe atĩa wagi wa ũmenyo wa Filipu? Nĩ tũthome Johana 14
kuma mũhari wa 7 nginya wa 11 riugaga atĩrĩrĩ, korwo nĩ mũmenyete kũna no mũmenye baba onake, kuma rĩu nĩ mũmũĩ na nĩ mũmuonete. Filipu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tuonie baba na ithuĩ nĩ tũkũiganĩra. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Filipu, ndũrĩ wamenya ona thutha wa gũkorwo na inyuĩ ihinda iraihu ũguo? Mũndũ ũrĩa wothe ũnyonete nĩonete baba. Ũngĩkiuga atĩa atĩ tuonie baba? Kaĩ ũtetĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa baba na atĩ baba arĩ thĩinĩ wakwa? Ciugo iria ndĩmwĩraga ti ciakwa niĩ mwene, no baba ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ wakwa nĩwe ũraruta wĩra wake. Njĩtĩkiai rĩrĩa nguga atĩ ndĩ thĩinĩ wa baba, nake baba arĩ thĩinĩ wakwa, kana mũgĩtĩkie nĩ ũndũ wa ũira wa ciama iria ningaga. Mũthikĩrĩria, Filipu nĩoririe onio awa ũndũ ũrĩa gũtirĩ mũndũ mwĩhia angĩka na atũũre muoyo. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 17 nginyagia Thama 34 mũhari wa 9 na Johana 1 mũhari wa 18. Tũkwambĩrĩria na Johana 1 mũhari wa 18. Ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩ ona Ngai o tiga mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa ũikarĩte hamwe na ithe, na nĩwe ũtũmĩte amenyeke. Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 17 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩngwĩka o ũrĩa ũnjũrĩtie njĩke, tondũ nĩngenetio nĩwe na nĩngũũĩ na rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, nyonia riiri waku ũrĩa ũtariĩ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere yaku, na nĩngwanĩrĩra rĩĩtwa rĩakwa Jehova mbere yaku. Nĩndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na nĩndĩcayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra. No Jehova akiuga atĩrĩ, ndũngĩona ũthiũ wakwa, nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũthiũ wakwa na acoke atũũre muoyo. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ harĩ handũ hakuhĩ naniĩ, harĩa ũngĩrũgama igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Rĩrĩa riiri wakwa ũrĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra hau-rĩ, nĩndĩgũtonyia mwanya-inĩ wa rwaro rũu rwa ihiga, ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya hĩtũke handũ hau. Rĩrĩa ndĩrĩeheria guoko gwakwa, nawe nĩ ũrĩnyona na thutha, no ũthiũ wakwa ndũngĩonwo. Mũthikĩrĩria, nĩtũthome ibuku rĩa Thama 34 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, icũhia ihengere 2 cia mahiga o ta iria cia mbere, na nĩngũciandĩka ciugo iria ciandĩkĩtwo ihengere-inĩ iria cia mbere iria woragire. Wĩharĩrie rũciinĩ ũcoke wambate kĩrĩma gĩa Sinai, ũrũgame mbere yakwa hau kĩrĩma igũrũ. Gũtikagĩe mũndũ ũkwambatania hamwe nawe kana onekane handũ o hothe kũu kĩrĩma-inĩ. Ona gũtikagĩe ndũũru cia mbũri kana ng'ombe ingĩrĩithio kũu mbere ya kĩrĩma. Nĩ ũndũ ũcio, Musa agĩicũhia ihengere 2 cia mahiga o ta iria cia mbere, na akĩroka kwambata kĩrĩma gĩa Sinai rũciinĩ tene, o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Agĩthiĩ akuĩte ihengere icio 2 na moko. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ itu-inĩ, akĩrũgama hau harĩ we, na akĩanĩrĩra rĩĩtwa rĩake Jehova. Agĩkĩhĩtũkĩra mbere ya Musa akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, Jehova, Jehova, Ngai ũrĩa mũcayanĩri na mũtugi, ũtahiũhaga kũrakara, ũiyũrĩtwo nĩ wendani na wĩhokeku, ũtũũragia wendani kũrĩ andũ ngiri na ngiri, na akohanagĩra waganu na ũremi ona mehia. No rĩrĩ, ndagaga kũherithia arĩa mehĩtie. Nĩaherithagia ciana na ciana ciacio nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao, nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4. Musa agĩkĩinamĩrĩra thĩ o rĩmwe akĩhoya, akiuga atĩrĩ, we Mwathani, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ndagũthaitha Mwathani twarana na ithuĩ. Ona gũtuĩka aya nĩ andũ momĩtie ngingo-rĩ, tuohere waganu witũ ona mehia maitũ, na ũtũme tũtuĩke igai rĩaku. Jesũ nĩarũngire wagi wa ũmenyo na akiuga atĩ angĩkorwo nĩũmuonete nĩwonete ithe. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 9. Na kwoguo hatarĩ nganja Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai. Atarĩ ho njĩra ĩgĩaga nduma na kwaga kũmenyeka. We nĩwe ũtheri ũrĩa waraga njĩra-inĩ ya gũthiĩ kwa Ngai. Jesũ ohithanĩtie maũndũ matatũ hamwe: njĩra, ũhoro wa ma na muoyo.
Kiugo njĩra kĩhũthĩkĩte tu thĩinĩ wa Johana 1:23 gĩkuruhanĩtio na Johana Mũbatithania akĩharĩria njĩra nĩ ũndũ wa Jesũ, na gĩkahũthĩka haha thĩinĩ wa Johana 14:6. No ũhoro wa ma na muoyo nĩcio maũndũ marĩa marĩ igweta mũno thĩinĩ wa Injili. Wĩruti witũ wa Jumatano na Aramithi nĩ ũgũtarĩria makĩria rĩciria rĩa ũhoro wa ma, wĩruti wa bata thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩrĩ na mathangania ma ũhoro wa ma. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũhoreria ngoro na kweheria kĩeha gũtaũkĩrwo atĩ Jesũ nĩwe ũguũrio mwega biũ tũrĩ naguo gũkũ thĩ wa ũrĩa Ngai awa ahana? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 4, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma. Niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Johana 1:14 na 17, Johana 8:32, Johana 14:6 na Johana 15:26. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: Johana arohithania atĩa rĩciria rĩa ũhoro wa ma ĩmwe kwa ĩmwe na Jesũ? Nĩ tũthome Johana 1 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 14. Ugaga atĩrĩrĩ: we Kiugo agĩtuĩka mũndũ na agĩtũrania na ithuĩ. Nĩ tuonete riri wake, riri wa mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa woimire kũrĩ ithe aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro wa ma. Naguo mũhari wa 17 ũkauga atĩrĩ: tondũ watho wokire na Musa, no ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma ciokire na Jesũ Kristo. Narĩo ibuku rĩa Johana 8:32 ũkauga atĩrĩ: nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamũkũũra. Rĩu nĩ tũthome Johana 14:6. Ugaga atĩrĩrĩ: nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Johana 15:26. Ugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa mũteithia agoka ũrĩa ngamũtũmĩra kuuma kũrĩ Baba, na nĩwe Roho wa ma ũrĩa umaga kũrĩ Baba, we nĩ akaheana ũira wakwa. Mũthikĩrĩria, maita maingĩ Johana thĩinĩ wa Injili yake ũhoro wa ma wohanĩtie na Jesũ na Ithe na Roho Mũtheru. Ũhoro wa ma ũkanyitithanio na Jesũ nĩwe Kiugo na ũtheri na kũringithanio na nduma thĩinĩ wa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14 na Johana 3 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21. Na hamwe na ũguo, maheni namo makohanio na ngoma na mehia thĩinĩ wa Johana 8 kuma mũhari wa 44 nginya wa 46. Kwoguo rĩ, ũhoro wa ma thĩinĩ wa Johana ti ũndũ wa ũhoro tu na mathabu. Nĩ ũrĩ na maũndũ ta macio, no nĩ makĩria ya macio. Rĩciria rĩ ũma rĩ na mũtugo mwega wa wĩhokeku kwĩ Ngai na wendi wake. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ marakaĩra Ngai mũtũũra muoyo mabatarĩtio nĩ ũtheri wake. Ũũgĩ wa thĩ ĩno ona kana ũhoro mwandĩke wega mũno itingĩhota gũtũma ngoro ĩiganĩre. Ũhoro wa andũ ona ũngĩkorwo wĩ mwega na wĩna ũma hamwe na maũndũ maumanĩte na ũũgĩ wa mũndũ, macio mothe matirĩ na kĩguni. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrekwo kĩarĩria andũ. Arĩa matũire maiguĩte maũndũ ma ndũire na ng'ano cia andũ, nĩ marekwo maigue mũgambo wa ũrĩa kiugo gĩake kĩngĩerũhia ngoro na kũrehe muoyo wa tene na tene. Mũthikĩrĩria, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Christ's Object Lessons, karatathi ka 40. Wĩcirie Jesũ gũkorwo arĩ ũhoro wa ma nĩ kuuga atĩa? Jesũ nĩwe kiugo kana ũhoro ũrĩa warĩ na Ngai kuma kĩambĩrĩria na ũrĩa warĩ mũũmbi wa indo ciothe iria ciombirwo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 1 kuma mũhari wa mbere nginya 4. Ũmwe na ithe kuma tene na tene nginya tene na tene, Jesũ ena mĩtugo ya ithe, na kwoguo onake nĩwe niĩ ndũire. We ta kĩũmbe ndarĩ rungu rwa ona ũ kana kĩndũ ona kĩrĩkũ. We atarĩ ho gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩkorwo kuo ona hamwe na ũũgĩ. Na indo ciothe iria itũũraga nĩ Jesũ wombire na ciĩkuo nĩ ũndũ wake. Nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, indo iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona angĩkorwo nĩ itĩ cionene kana mahinya, kana aathani ona kana arĩa marĩ ũhoti.
Indo ciothe ciombirwo nĩwe na nĩguo ituĩke ciake. Kristo nĩwe warĩ kuo mbere ya indo ciothe, nacio indo ciothe itũũraga inyitithanĩtio nĩwe. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kolosai 1 kuma mũhari wa 16 nginya wa 17. Jesũ ndarũgamĩrĩire ũhoro wa ma. We nĩwe ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ti rĩciria kana ũndũ wa gũthondeka. Ũhoro wa ma nĩ kĩũmbe kĩ muoyo. Ũhoro wa ma kana Jesũ Kristo ahananĩtio na riũa rĩrĩa rĩaragĩra thĩ thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 12. Nĩ kũhanana na ũrĩa C.S. Lewis augire ũkoniĩ ũkristiano atĩrĩrĩ: nĩ njĩtĩkĩtie ũkristiano ta ũrĩa njĩtĩkĩtie riũa nĩ rĩrathĩte, ti tondũ nĩ ndarĩona, no nĩ tondũ nĩ ũndũ warĩo nĩ nyonaga indo ciothe. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Is Theology Poetry, karatathi ga 15 karĩa kandĩkirwo mwaka wa 1944. Nĩ kũhĩtũkĩra Jesũ kana ũhoro wa ma tũhotaga gũtaũra thĩ na maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩte na njĩra yagĩrĩire. Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Aramithi mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 5 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ maandĩko na ũhoro wa ma. Maandĩko na ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa Injili yothe ya Johana, maandĩko nĩ marutaga wĩra wa bata wa gũtwĩra Jesũ nĩwe njĩra, ũhoro wa ma na muoyo. Thĩinĩ wa Biblia yothe, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ, maandĩko nĩ marutaga wĩra wa bata wa kũguũria ũhoro wa ma. Ũndũ ũyũ nĩ wa ma harĩ gũtũruta Jesũ nũũ, no kire gwĩka atĩa. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 40, tũcokie kĩũria gĩkĩ: Jesũ arauga atĩa haha ũhoro wa maandĩko? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 40. Riugaga atĩrĩrĩ: ona kiugo gĩake gĩtitũũraga thĩinĩ wanyu, tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa atũmire. Inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ, no nĩ mũregaga gũũka kũrĩ niĩ mũgĩe na muoyo. Mũthikĩrĩria, Jesũ hamwe na arutwo ake morotaga maandĩko maita maingĩ kuonania atĩ we nĩwe Mesia. Kristo augire atĩrĩrĩ: korwo nĩ mwĩtĩkĩtie Musa-rĩ, no mũnjĩtĩkie, nĩ gũkorwo nĩ ũhoro wa kwandĩkire. No kuona atĩ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa andĩkire-rĩ, mũngĩgĩtĩkia atĩ ũrĩa njugaga. Orĩtie ũguo thĩinĩ wa Johana 5 mũhari wa 46 na wa 47. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Luka 24 mũhari wa 27, tũcokie kĩũria gĩkĩ: harĩ na bata ũrĩkũ wa Jesũ kuorota maandĩko nĩgetha kũguũria bata wa ũtungata wake? Ibuku rĩa Luka 24 mũhari wa 27 ugaga atĩrĩrĩ: Jesũ akĩmatarĩria ũhoro wothe ũrĩa warĩtio maandĩko-inĩ ũmũkoniĩ, ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na ma anabii othe. Handũ hangĩ akĩaria kuma ibuku-inĩ rĩa Thama, Kristo augire atĩrĩrĩ: kaĩ mũtathomete ũrĩa Ngai oigire? Orĩtio ũũ thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 31. Zekaria agwetire kĩĩranĩro kĩa Ngai akiuga atĩrĩ: o ta ũrĩa arĩtie matukũ ma tene na tũnua twa anabii ake atheru. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 1 mũhari wa 70. Mahunjio-inĩ make hingo ya Pentecost, Petro augire atĩrĩ: maandĩko no nginya mangĩahingire marĩa Roho Mũtheru aririe tene na kanua ka Daudi. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 1 mũhari wa 16. Bibilia ti ibuku rĩa gũthoma ũũgĩ wa thĩ. Bibilia rĩtaragĩria gĩthomo kĩa ũhoro wa kũgayania tũnyamũ tũnini kana gũthĩnja tombo. Ĩtũheaga mũthingi ũrĩa thĩinĩ waguo tũmenyaga gĩtũmi kĩa ũũmbi. Nĩyo cabi ĩrĩa ĩhingũraga mũrango, ũtheri ũrĩa ũtũmaga tũhote kuona. Hatarĩ Bibilia tũngĩkorwo tũrĩ nduma-inĩ ya kwaga ũmenyo wa Ngai, wĩra wake thĩinĩ wa thĩ hamwe na kũũmba gwake, kĩhumo gitũ, mũtũũrĩre nĩ kĩĩ, na ũhoro wa mũthia. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ mamwe marĩkũ ma ũhoro wa ma marutanagwo nĩ Bibilia marĩa sayansi ona kana ũũgĩ wa mũndũ itangĩtũruta? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaa mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 6 mwaka wa 2024.
Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩrĩa Jesũ augire niĩ nĩ ũtheri wa thĩ arĩ nja ya hekarũ, na nĩ ũndũ wanyitanĩte na gĩathĩ gĩa ithũnũ. Gatagatĩ ka nja ya hekarũ harĩ iting'ĩ igĩrĩ cianyitĩrĩire matawa manene. Thutha wa igongona rĩa hwaĩ-inĩ, matawa mothe nĩ makanagio ma kũmũrĩkĩra Jerusalemu. Igongona rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũririkana gĩtugĩ kĩa mwaki kĩrĩa gĩatongoretie Isiraeli werũ-inĩ, na no rĩorotete gũka kwa Mesia. Hwaĩ-inĩ matawa magwatio, hau nja harĩ handũ ha gĩkeno kĩnene. Thĩinĩ wa kũmũrĩkwo kwa Jerusalemu, andũ nĩ monanagia kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa gũka kwa Mesia arĩre Isiraeli na ũtheri wake. No kũrĩ Jesũ, kuoneka kwa nja ya hekarũ kwarĩ na ũtaũku mũnene. O ta ũrĩa matawa mamũrĩkagĩra hekarũ na guothe, ũguo nĩguo Kristo, kĩhumo gĩa ũtheri wa kĩroho, araga nduma-inĩ ya thĩ ĩno. No kũgerekania gũkũ ti gũkinyanĩru. Ũtheri mũnene ũrĩa guoko gwake gwekĩrire matu-inĩ, nĩguo ũrũgamĩrĩire wega riri wa ũtungata wake. Kwarĩ rũcinĩ, riũa rĩakorirwo rĩaratha igũrũ wa kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ, na mĩrũri yarĩo ĩkĩmũrĩka mahiga marahenia, na kũmũrĩka thahabu ĩrĩa yarĩ thingo-inĩ cia hekarũ rĩrĩa Jesũ amĩorotete akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ũtheri wa thĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 463 na 464, kana pages 463 and 464. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thĩinĩ wa kĩrathi heana macokio ma kĩũria kĩa mũthia kĩa mũthenya wa Aramithi. Nĩ ũhoro wa morĩkũ ũrutanagwo nĩ Bibilia ũrĩa ona kũhana atĩa tũtangĩthoma kuma gĩthomo-inĩ gĩa thĩ? Kwa ngerekano mũtharaba, kana kũriũka, kana gũũka gwa Kristo hingo ya kerĩ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩ wa ma no mũhaka tũguũrĩrio? Hatarĩ ũguo tũtingĩhota kũũmenya. Kĩũria gĩa kerĩ. Wĩcũranie ũhoro wa kũgwa kwa Lucifer, kĩũmbe gĩkinyanĩru kĩarĩ na ũũgĩ wa Ngai na ũrĩa Ngai ahana, na thengia ya ũguo akĩremera Ngai. Ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩ ũhoro wa gũkorwo na wĩyathi wa meciria ũrĩa twĩnaguo, na nĩkĩĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthura kwĩima na kũheana wĩyathi witũ kwĩ Ngai hingo ciothe. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, lesson ya 10 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ ya 11 na kĩongo kĩayo nĩ Awa, Mũriũ na Roho. Awa, Mũriũ na Roho. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa ĩrathomwo Dithemba tarĩki 7 nginya tarĩki 13 mwaka wa 2024. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro. Awa mũthingu, nĩ ngatho nĩ gũtũhe kahinda kau tũigua lesson ĩno. O ũguo twacemania kiumia gĩkĩ tũkwĩhoka nĩ ũgũtũkinyia kiumia kĩu kĩngĩ onakĩo tũrute lesson ĩno ĩrũmĩrĩire ĩgiĩ we Awa, Mũriũ na Roho. Korwo na ithuĩ na ũigue mahoya maitũ o mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.